Andũ arĩa marĩ na wathe ngũrani o hamwe na ciana iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara taũni-inĩ ya Meru mararĩ na gĩathĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩrathaganĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩno Kiraitu Mũrungi. Indo ta mĩtũngi, irio na mask nĩ gatagatĩ ka indo iria andũ aya magunĩkĩte nacio, irio cia kũmahũra njeki hĩndĩ ĩno kũrĩ na mũrimũ. Ciana. Hĩndĩ ĩno gavana Kiraitu akĩranĩra atĩ kũrĩ na mũbango wa kwarahũra andũ arĩa maikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara niguo makionera shilingi yao. Vijana wote ambao wanataka kazi ya mechanic, carpenter, pengine hata kuna wasichana wanataka kujua kazi ya kutengeneza nywele na mambo kama hayo. All those who want a course and they are more than they are around 17, 18 years and above. Hao wote tuwachukue, tutengeneze training, a special training session ya Meru Youth Service. Uteithio ũyũ mawamũkĩrĩte hĩndĩ ya gavana ũyũ gũkũngũĩra mĩaka ĩrĩa akoretwo agĩtongoria thirikari ya kaunti ĩno. Hao wengine wapelekwe rehabilitation wakiwa sasa wataenda training, si ndio? Kwa sababu umekuja kusherehekea na mimi miaka 3 ya Kiraitu Mũrungi akiwa gavana wa Meru. Andũ makinya o 500 arĩa maikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ, gũkũ Kiraitu akiuga mekwamba kũgererio mũtaratara-inĩ wa kuheo motaro. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.